Atĩ handĩkĩtwo atĩa? Kenge agĩta mũndũ ũcio akĩmũria, ndeithia kũhunjia ũria ũcio ũngĩ wĩ. Ah, tũmũrie wega, wĩha? Mũrie rĩngĩ, wĩha we? Mũndũ ũrorio wĩha nĩ tondũ nĩ akorwo harĩa abatiĩ gũkorwo arĩ tiho arĩ. Arogocwo Mwathani. Na nĩ ndĩrehoka kwĩ mũthuri wĩ gũkũ na ndathiĩte kũracia kwa mũtumia wake na nĩ maikarĩte mĩaka 30. Nĩ wega tũrie mũthuri ũcio rĩu twĩ ũthoni-inĩ ũyũ wa John, wĩha? Ndũmũrie wĩha? Ndũmũrie wĩha we? Ĩni, rĩu nĩ wega kũrania harĩa mũndũ arĩ, nĩ tondũ Ngai aigĩte Adamu ikarage mũgũnda-inĩ wa Edeni, no mũthenya ũmwe Ngai agĩthiĩ kũriũka mũgũnda-inĩ, agĩkora Adamu ndarĩ harĩa amũtige, agĩgĩtana na mũgambo akĩũria, wĩha? Nĩ wega tũrie mũtumia ũyũ, tondũ nĩwe ũgirĩtie mũthuri wake athiĩ kũrĩa amũrutire, nĩ tondũ ndathĩkaga, ndatungataga mũthuri. Nĩ wega tũrie mũtumia ũcio. Mũtikwaria, ndũmũrie wĩha we? Mwathani arogocwo, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩire ti wega mũndũ ũyũ aikarage e wika, no nĩ ngũmũmbĩra mũtei, nĩ ngũmũmbĩra mũteithia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũtũraga kana hĩndĩ ĩrĩa tũikaraga, nĩ kũrabatara mũndũ aikare position ĩrĩa agĩrĩirwo, nĩ tondũ waikara harĩa wagĩrĩirwo, maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega, nacio ciana citũ na andũ arĩa matuonaga na society nĩ mekũgĩa na rita rĩa kwĩruta hamwe na ithuĩ. Arogocwo Mwathani. Ĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmũrie, wĩha? Ndũmũrie wega, wĩha? Ona mũthuri ũyũ ũkaga gwĩtia ngima nene na ndekũrehete mũtu, ndekũĩ gũkũrugagwo kĩ, na nĩ aroiga arengerwo ndi ndi ndũĩ ngima ĩkoragwo ya raundi, ũngĩrenga na kana na gatagatĩ ũguo ũthondekaga kĩ? D, capital D. Mũthuri ũyũ ũretia capital D na ndagĩkũrehete mũtu, nĩ wega tũmũrie. Ah, ndũmũrie wĩha we? Ĩni, ona hakĩrĩ mũthuri ũrorĩte cege, tũraiga nĩ tũgũthondeka kĩmenyithia, tũrathiĩ tũroria atĩrĩrĩ, ndũ mũndũ agĩtangathwo nĩ orĩte eragwo rĩa mũico arehumbĩte jaketi njirũ, karaba cia blue. Tũroria mũtumia arehumbĩte atĩa, araigire ta hei ndagĩka 2 nyambe hiũke nyũmba ngore nguo iria, ndore nguo iria hatarĩ, nĩgetha menye iria arekĩrĩ. Hagakĩonania wega mũthuri ũcio ndarutĩirwo nguo nũ. Angĩkorwo mũtumia ta ũcio nĩ okire gũkũ, ndaroraga mũthuri akiumagara, ndamũrutagĩra nguo, ndamũhũragĩra bathi, nĩ wega tũrie mũtumia ũcio. Ayaya, githĩ ti hega? Ĩni, ona kanda ĩno yũkire ũthoni ũyũ we na nĩ nyanake na nĩ gũthire mĩaka 40. Eh, Lazaro, Lazaro nĩ anjĩtie gũkinyũkia makinya, nĩagũthire mĩaka 40 na ndareringithia. Nĩ wega tũrie mwanake ũcio. Nĩ ma. Tondũ waikara harĩa wagĩrĩire, ũrĩa ũbatiĩ kuona nĩ ũkuona, na ũrĩa ũbatiĩ gũkuona nĩ agwĩka atĩa? Tondũ mũndũ angĩikara position ĩrĩa ĩ yake, maũndũ nĩ magĩra. Ĩni, rĩu mũthuri tiga kĩeha twĩna haha ũguo, nĩ twaheo ihoya na bishop tũhoere airĩtu mehwa mũthuri. Ndirĩ na ũru, ndigũkuga baba, no wega, tondũ andũ a Ngai no wega gũkĩhoyanĩra. Ah, no nĩ atĩrĩrĩ, atũhe ihoya, atwĩra atĩ airĩtu ake nĩ maregeire ha atano, atĩ na ndaiguaga ũndũ, ona ndonaga andũ makĩriũka hau, nĩ maregeire ha. Rĩu athiĩte bishofu atĩrĩrĩ, ndatũ no ndiona kanya, no ndiuga atĩ mũthuri ũyũ ti mahoya ũrabatara. Airĩtu metigĩrire mwana ũrĩa ũtindĩkaga nyina na haro, makoiga akwa athuri mahana baba, niĩ kaba ndũre kĩ. Rĩu tũtikũhoya baba ĩ, thiĩ ũcenjie. Rĩu nĩ tũteithagio nĩ roho wa Ngai. We bishofu, ndũrona mũndũ ũcio nginya ritho rĩna ũkari na nĩ ihoya aratũmana. Kũrabatarania o mũndũ aikare ũrĩa gwĩkĩte atĩa, tondũ mũndũ aikara wega, wĩ mũthuri waikara wega. Ciana ciaku nĩ ikwĩrirĩria ũhoro wa kũhika na mariugaga atĩ no hoe Ngai andeithie ngaona mũthuri ũhana ba. Ndũri ũcio ũngĩ wĩha? Mũrie wĩha we? Tokohe mũtumia ũgũtũhe ihoya ĩ nĩ ũndũ wa anake ake. Ndũgagĩkorwo mũthuri nĩ onekire ona mũtumia no oneke. No oneke mũtumia ũgũka gũtũhe ihoya ĩ nĩ tondũ wa anake ake nĩ magire kũhika na nĩ aratuĩrĩrĩria. Ndũĩ ona nĩ kũragio mĩrĩmũ ya na kũu kwanyu rĩ, George nĩ iguĩkaga. Nĩ mũmũiguaga mĩrĩmũ ĩyo gũgatuĩka gũtirĩ handũ ekaga atĩa. Mũthuri ũcio kana mwanake ũcio araga gũkinyũkia tondũ aroiga akorwo mba atumia akwa mahana mami, niĩ nĩ nderutĩra njikare ta batha. No nginya tũranie Mwathani arogocwo nĩgetha waikara position ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ nĩ megũthiĩ wega na ũrĩkoraga aire anake aku makiuga niĩ no nyende kũhikania na ngenda kũhikia mũtumia ũhana ũ o mami, because ithuĩ tũkoragwo twĩ reflection ya ũrĩa maũndũ mahana. Ũngĩenda kũmenya Johana Wiri ũrĩa arĩ, arĩ mũini na no ainaga ona rĩu ũyũ Cege. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩenda kũmenya rĩu ũrĩa mwana kana ũrĩa mũtumia ahana, ĩta kairĩtu gake karĩa kanini ũkere mũtuĩkanie na getue ũ nyina, ũgũkora kareka ũrĩa mami wao ekaga atĩa. Mũtumia wana hau ĩ ndiarĩga kumagara rĩu agĩgĩtiga mũthuri, atiga mũthuri, mũthuri akĩenda gũtungatwo agĩta karo wake, ĩ karo kĩona karo ndaretĩka, karo akarũgama ageka kanua narũa, karo karo agĩtana thabarĩ cigana, karo etĩkire rĩa kana yuga ĩ nĩ warwarire ĩgwĩtana nĩ ũrĩiguaga nyi agĩkuhĩrĩria akĩmũria atwaiga atĩa, kiuga niĩ njugire nyambe ngũhe gĩtĩo kĩrĩa nyonaga mami agĩka atĩa. Tũranyitana wega? No nginya tũranie harĩa mũndũ akorwo mũtumia ta ũcio e gũkũ ũtetĩkagĩra gũtungatĩra mũthuri wake wega, no nginya tũmũrie. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũthondeke society njega, tũgĩe na kanitha mwega, tũgĩe na itũra rĩega, ona bũrũri mwega na kanitha mwega. Arogocwo Mwathani. Ibuku rĩrĩ nyitĩte nĩ rĩrĩ chapter ĩtagwo Siraki. Ota kuga atĩ mũhunjia agĩthoma na ndanahutio handũ, no nĩ twathoma kĩambĩrĩria 3 na mũhari wa 9. Ona ũyũ ũranegena gũkũ ndaremenya harĩa na rĩu araiguĩka tarĩ mwanake. Rĩu no wone ona mũirĩtu ũrĩa ũngĩthi kũmwĩtĩkĩra nĩ hara, no nginya tũrie mwanake ũcio ũranegena wĩha ĩni, tondũ angĩkorwo nĩ arĩirwo thaa ici rĩ, nĩ kuga ona mũtu no akĩinũkie mũndũ ũgũtũgũga we thaa 9 ũtukũ nĩguo atangĩtũgũga kwĩna thĩna. Mwathani arogocwo. No nginya tũranie harĩa mũndũ agĩte atĩa arĩ, kiuge atĩa, no wega tũmenyanĩrĩre nĩgetha maũndũ magĩre wega na mũndũ amenye harĩa agĩrĩirwo. Kwenda gũthoma o kamũraini kamwe ga ibuku rĩa Siraki tondũ nĩ ibuku rĩa ũgĩ, ũigue handũ haroiga atĩrĩ, Bishop Stanley, na nĩ ũgũthomera atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkaga inegene, gũtirĩ hĩndĩ gũkaga kĩ. Thoma Siraki 25 hau 22 nĩgetha mũndũ amenye harĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo arĩ. Gũtirĩ hĩndĩ gũkaga marakara na inegene na gũconorwo kũnene. Gũtirĩ hĩndĩ gũkaga marakara na inegene na gũconoranwo kũnene. Athuri twĩkuo? Ugai ĩ athuri akorwo twĩkuo. Kamũraini gaka nĩ ga athuri, atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkaga inegene we mũthuri wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na marakara na gũconoranwo kũnene. Ĩ hĩndĩ tũrĩga gũthiĩ handũ tũkĩrwo ruta iratũ tondũ mũgĩka ũyũ kwanja ndĩraheirwo na kĩama na kĩama kĩrĩa kĩa kĩanda. Ĩ rĩu ithe mũtumia ũcio ndekwendaga ũtũmenye nĩwe ũragũrire mũgeka. Akorwo wĩ mũtumia ta ũcio gũkũ no nginya tũkũrie. Ĩni, imagine niĩ mũgeko ndingĩenda itherũ naguo. Ndamenya ndirĩkĩtie ngumbato ya kĩanda na ndagũrire na ngumbato ĩrĩkũ. Athuri reke ndĩmũigĩre hitho na ndĩrahithũrĩirio mũndũ ũyũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkaga marakara inegene na gũconoranwo kũnene. Angĩkorwo nĩ mũtumia ũrahe mũthuri indo. Mwathani arokumio. Maũndũ mau athuri gũtirĩ hĩndĩ makaga angĩkorwo ũteithio mũnene ũroima mwena ũrĩkũ. Nĩ ciugo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Siraki. No nginya twĩrutanĩrie mũndũ amenye harĩa arĩ. Nĩ tũraigua-i? Ũmenye harĩa wĩkĩte atĩa? No nginya ũmenye harĩa wĩkĩte atĩa? Mũndũ arũgame position ĩrĩa ĩ yake. Nĩ tũraigua wega? Tondũ kwaga ũguo no ũrĩthiaga ũkarutwo ngi. Ĩni. No nginya tũrie mũthuri to ciakwe gũkũ. Wĩha. Gira mbere. Aya, mũtumia mũru nĩ atũmaga mũthuriwe agĩe na kĩeha. Mwathani arokumio. Rĩu haha ũngĩingĩra oro ũguo bicobu wenda kũmenya mũndũ wĩ mũtumia mũru ndũrabatara kuoya raini no kĩeha warora kĩeha ũmenye thĩna ndumĩte kwaga kũhũna tondũ irio ndairĩo thabu. Reke njokere hau. Mũtumia mũru nĩ atũmaga mũthuriwe agĩe na kĩeha na ahatĩrĩrĩke na akue ngoro. Igua na ahatĩrĩrĩke na akue kĩ? Ũcio nĩ mũtumia kĩ? Angĩkorwo kwĩna mũtumia mũru mũgomano ũyũ tũgomanĩte nĩ wega tũrie mũtumia ũcio eha, tondũ kũrerwo atĩ mũndũ wĩ mũtumia mũru nĩ atũmaga mũthuriwe agĩe na kĩeha na ikare ahatĩrĩrĩkĩire mwĩrĩ na kuonekaga tarĩ mũndũ ũingĩrĩtie heho kĩ? Kũhwerereka na kuoneka mũndũ ta ena heho mwĩrĩ irehagwo nĩ mũtumia ũrĩa ũtakenagia mũthuriwe. Waigua wega? Kũhwerereka, kũhwerereka na kuoneka mũndũ tena heho mwĩrĩ itirehagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ nginya irimũ. Nĩ mũndũ gũkorwo na mũtumia ũtarĩ kĩ? No wega tũranie tondũ ciugo ici no tũciaririe ta rĩu hĩndĩ ĩno twĩ ũthoni-inĩ. Tũranie harĩa mũndũ a nĩgetha wamenya harĩa ũrĩ maũndũ magĩ tondũ nake mũndũ wĩ mũtumia mwega handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Sara witũ mũndũ wĩ mũtumia mwega matukũ make nĩ mongererekaga magatuĩka maita merĩ ma ũrĩa angĩtũ. Ĩni tondũ ona ũkaga ũmũthĩ nĩeragwo ndũkamake mũndũ wakwa rũciũ nĩ gũgeka atĩa? Rogocwo Mwathani. Ĩ no ti mũthuri arehe gakuota ũkoiga Ngai wakĩgũra ũkambigiji atĩ to nĩ nyũmũ ona ĩrĩa noru ndũko. Arogocwo Mwathani. No nginya mũndũ amenye harĩa arĩ nĩgetha tũhote gũkinyũkia wega na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Ngai amũrathime.